Gatho shia mwanya mwirori wa Kikuyu Online Media. Nye jitako Luciana Creative. Na mudanya wa umode, tokore yoro akionatu mwana wa Naikuru. Korea Bishop Elizabeth ego korago akihurukio mudanya wa umode. Netokore watu kia ria nado ige. Adomatiga nete korea mocha reine onanige haho kia da hari ego korago mwiri wakio akihurukio. Na adha ishitore orakio na haha. Dire wika tuena ashiari ake na adomatiganete ya famire na hihi arata ake. Arata uko watu kiaria nao kiwa kemweka na igire tumenya terere. Ihidarere makoreto mahana atea kana maraigu atea mudhenya wao mudhe. Uhoro wako mamu. Nikuwega fiyo. Tuwabiririe na kukuhe pole shito ta online media. Na tukurie mudhenya wao mudhe koreto hana atea. Mudhenya wao mudhe ni koreto emuritu muno nani. Ni ndo au corona thabari ya kurehe Elizabeth kumumagaria muthenya wa muiso die ditatavitha muihaki ditatavitha muihaki wa githigi ni ndakoro ni na ihita ito muno kuma Nairobi kayore korea ka embassy central kwa major donk na ndireda kuga ni ndituheiro ni muturire muno tondu ni ngianite na mwiri giganeana utuko wa ira kigacoka gutuika ngikanea mwire utuko wa ira nigetha ndekererie kanitha uke urare Naikuru ngicoka gwatuika ni ngwihariria ngari ria ndonyire yatuika ni yathuka nidaikara muno farafara na ngicoka gukinya guku Naikuru ndakora ati nitakambeinie kuo ni kurumo ndirarumo ni maundu maingi ndirerwo ndaigua ndithi muno ndori atirire Elizabeth Wanjiru arari bisofu guku Naikuru na mathiko make ni mathie mahana tari kambeini erekwo kihoto giake ni ndirehoya Samuel Ruto anyitire tuure tondu ni hasora mwezangu ndamuthurire na ngorwe mwendirutire nyumite Benjamin Mwangi gathiro thutha na ni nyumirite muno ngoro yakwa ni tondu kuma riria oragirwo agikinyira mbeca ciake kuria Kahawa West ada kiria police station ya Kasarani ni kwagire kihoto giake tondu oragirwo na gikirwo akiragirwo ngari ni akiragirwo ngari ni yake na gicoka akikirwo ngari ni akiororio muno mathaa matatu na magicoka makioya makiaje kuruta tunyamu tutarereweka uguo ni ndirehoya kihoto kia Elizabeth gituike gia kuoneka bururi witu ni bururi wigetwo ukoretwo wina wi freedom ni tondu ni bururi wina muthamaki muhoi ngai Samuel William Ruto ni ndiramwihoya muno mena rigathi gacagua na manyigerere maingerere tu undu uyu wa Kasarani ni tondu kihoto gitu ni gikwaga ni undu wa mbeca iria iraitangwo itura riu ni njagite kihoto giakwa ngari ya mwana ucio yatwarire mwiri nginya hau na gutire muthigari wabuatire matwarirwo mwiri na makimuhe ngari ya borithi agituika tu wa kuikirwo ngari ya thigidikari na matiendire kumenya haria akuirire atwarwo Kasarani aheo ngari akiheo muraganio o uyu wa mutwara na ngari iyo ya Elizabeth akiheo ngari ya thirikari akimutwara KU amutwara KU no nginya gucaina niwe wa cainire ati niwe waiga mwiri nindirehoya muno nie ndetabitha mwihaki wa Mr. Githigi nindirehoya muno bururi witu wa Kenya undu toe woneka utige kuhuthirwo tu mahaki tondu ithuĩ andu anini andu a mahaco nituromira muno ni tondu ciana citu iratuika cia guthiroro uguo na ndie na uhoti wa kurugamana nake na andu aya marutite wira uyu ni andu mena mbeca nyingi muno ni andu maraikara magituthiururukaga ona muturire witu ngienda kwaria muthenya wa umuthi ni uri hatari-ini muno tondu turathiurukwo nginya gwakwa tukona andu tutaramenya hindi ya mamboreci ukona mundu aingire na ndararia no gucanji aracanji thimu ni getha atuike wa gutumenya uria tureka ni kwihoya ndirehoya Samuel Ruto aingirire itura ria Kasarani akinyire kiho tokia Elizabeth Wanjiru tondu kena police station ya Kasarani niyo atwarirwo na ngari yake oragitwo na magituika kumuonoria magikira ngari ya police station agituika wa gutwarwo memorial mocari ihoya riakwa muthenya wa umuthi ndugamite haha kaburi-ini ino ni kwihoya ndirehoya ndeithiririo kihoto kia Elizabeth gituike gia kuoneka na mbeca ici irahuthika
miho thege tunajere ngetie kuhuthira na mwana wakwa ri to ndi na ruo ruinge muno akwa e mwana ena mwa ena ciana igere mwana mwe ni hindi arekire form 4 wa keri ether dia university dire na hinya dire no hoti ciana icio ikuoyo ni andu aria mekuhota kumatungata aria mena mbeca nacio ciana icio ciatuika cia gutungatwo ni andu aria mena mbeca gutire hindi ikahota kuhe gitio ringi na korwo ni matura na nyina matingikariganirwo ni cuwe kwihoya ngiuga atiriri ongorwo turi a Kenya ithue nyumba yakwa ndeithiriria tu na ni mugukenia andu aria othe mari guku bururi uyu tondu mamenyete gikuo kia Elizabeth na ni mamenyete gikuo giake uria giakuirwo natigo ngo ni mararia mitandao-ini mararia o maundu ma tuhu tu tondu ni maramenya ati ni maramenya mena mbeca na Elizabeth nyina na ithe matire mbeca uguo ni njagirwo gitio na njira nene muno ngihoya thirikari ya Samuel Ruto itunyiterere tu na nyu ni mukumenyekana ati bururi ucio murathurirwo muri andu mwena maguta ma Ngai na ni murakinyira kihoto kia wana ingi tondu ciana icio thaa ici na ndagikeno ona cingituika cia kunyari ireka sikonyarireka ni ndo wa mundu tugukorwe ena bia ciake Ngai waito weko guo wanake weko guo Ruto weko guo Gachagua weko guo madamu hani ni ugutukenia na ni tukumenya ni ma turaguthurire na hoti wa thakame ya Jesu ni wega ni ndakena okay maitho no gucokia thutha hanini ni twakorirwo tukiona haria mwena wa social media na tugikorwo tukirwa ati ciro uyu ni watigirwo borithi na ni urathuthurio ni githa kumenyekane uria hihi gwathire na mbere muthenya ucio no nguria atiriri kahinda-ini gaka ri borithi kana aria marabutuiragia ciro cio ri mamukinyeirie ha undu uria ingiuga kuma hindi iyo muthenya wa Saturday amuragire ni matuonithirie ni mamuikia thiinie no utuiria uria maratuiria tutirona wina kihoto ni tondu mundu ucio ni mundu uramahe mbeca na njira nene muno na ngamenya na ngetikia ati police station ya Kasarani ni muramimurika na mukamenya uria kurathii na mbere nie ni ndina thina muingi muno tondu kihoto kia mwana gitirakinyirwo ngari muragani ni watwarire borithi na muragani uyu agacoka agatwara thimbo kwa DCI agatwara laptop yake agatwara service ya ngari na indo iria ciarĩ yani na gatiga agatarwa bibilia yake akĩmĩiga hau ngari-inĩ na akĩmapaki wega mũno hau na agakorwo atĩ no arakorwo e free no arĩ o free bũrũri ũcio nĩ ndĩraigua wĩna ũritũ mũingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ona niĩ angĩũka njũrage rĩ gũtirĩ na kĩhoto gĩa gũkinyĩrwo mũndũ wĩna mbeca heka undu kangi wakorwo ukiuga ati hena andu maroka andu suspicious gwaku na andu acio wa maroro guo kona kari andu maratuiria kaundu hihi ni ugeretie guthii kuripot kaundu kau gwi borithi ni nemetwo ni kuripoti thoro na maria ripotete through messages na OB ndionete utuiria uri uratuirio uguo na kuicirwo kuona andu ta acio guo ni ndirarigwo no ndirera tondu ndi ndirona ikinya riroyo ndu ngarigwo ni andirera Sister yake ndiũ kana nĩ egũkorwo agĩtwarĩria hanini ũhoro waku mwega biũ no nyende ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa na ũtũhe ciugo kĩmwe kana igĩrĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Esther Mũgũre Gĩthĩgĩ na Elizabeth nĩ my elder sister na no nyende gũtũhe mawoni maku mũthenya wa ũmũthĩ hihi ũrĩa ũraugua na kana itanya rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na ngatho ndĩ mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa gũkinyia mũthenya ũyũ wa kũhurũkia my sister tondũ nĩ akoretwo ena mbara nyingĩ cirĩ cia gũteng'erania na DCIs tũgakorwo tũgĩteng'erania na cira tũgakorwo tũgĩteng'erania na mĩbango ya mathiko mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkinya gĩkaro gĩake kĩa mũico nĩ twera Ngai nĩ thengio nĩ gũtũkinyia haha kũrĩa mwena wa social media nĩ kũronekana andũ nĩ meyumĩrĩtie na gũkorwo makĩrũĩrĩra ihooto cia andũ matiganĩte arĩa marathiĩ na mbere na kũũrĩrĩria ciũria cia makorirwo makĩhurũka na njĩra ĩrĩkũ na nĩ tũkwenda ũtheri kaũndũ ta gaka ka justice kaa karakorwo gagĩthiĩ na mbere social media na makĩria mwena wa Facebook rĩ karatũma mũigwĩtia mwĩ ta bamĩrĩ kwanza mbere biũ tũtirĩ na gĩkeno ta bamĩrĩ mbere biũ ona ti ũrĩa marauga ta mbica iria ciratuĩka kũnyagio thĩinĩ wa social media nĩ cira hurt family na cika hurt nginya ciana na mũtungatĩri Elizabeth ararĩ mũndũ ũrendete protocol
na niarendete gukorwo e official so bisha ira cirakorwo ikinyagio mutandao ini ni ciratuhati ngoro citu tondu na nguo iria kirite thini wa mutandao icio ti nguo ciake ni nguo ekirirwo forithi atwaritwo forithi mwire wake winjaga na mungenda kuhoya ihoya ririko gwe family na makeria kuri mwita family makeria kuri andu aya marakorwo makinyagia bisha ici kana andu aya marakorwo makiheana information ithe rege mahoya ni ati mamenye mwana ucio ni mwana ta ciana ire ingi na ni mwana wa mundu na ni sister ya mundu na ni muciari wa community na ni muciari wa ciana ciake kwiciarira na dikwana ta hena ki hoto gya gukorwo makinyagia bisha icio kuriguo rege mahoya hatiri undu tungihota kumeka kwa riu tiga kumahoya tu bisha icio situke cia kweherio social media matuhe time ya kuheal mwana witu na kwa maundu mangituraigua kuhusu gikuo giake Elizabeth dakwireire daumaga na Ikuru muthenya ucio wa gikuo giake arakoretwa gaikara githurai 44 na muthenya uria athire gukua ni atigire text message akijira athie kudai besha ciake 700,000 na ni arashuku no age kucoka tondu uria aradai edition mirungi ni amutishagira kumuraga so riria athire after noon kumania na hau doire thimu ringi. Sorry to ask this question. Agikorwo ni aretie nawe agikwira ni arathi kuria na ndarona ke gucoka ri. Ndonire kai hena mundu ngi hihi mungi aretie nake kana mukorwo mukimufuata mukimenya ahana atia kuma riria aingira nyumba iyo. Ni ndageririe ni personally. I tried calling her. I text her. But si kupata any reply. No ria donire ni da report ni da horire thimu kwe namba ahete cia Kiambu police station itora rire ikaraga na ni da horire thimu na nge report the matter na so far to na that will be iko DCI riu kida tungihoya ni ciro tuke wa gufuatirirwo na ihenya tuone justice kwi mwana witu kena shugo igi ugeda sikoro si gikinyira mwirore shugo ile game he ni kuga ati mahinda maya turi ti mahinda ma gukenia ona andu riria mundu egutuika wa kwaria ndeto thiini wa social media ni nguhoya tu mundu agakorwo na limit na akamenya ni kwina family tigitwo na kwina family na ruo koguo matu spare na matu he time on apart from the social media kwina WhatsApp groups iria ciradendeketwo ni undu wa guteithiriria mathiko make na kwina bisha marakorwo makinyaganyagia cia gu celebrate thaa ici tutira celebrate ni kumon turamon na no hoe muno fio mutu he time to mon twarekia kumon ni tuga celebrate maisha make. Thank you so much. Okay, ni jitagwo Stella Kanyi kuma Ebaka Central kwa Benjamin Gathiru Mwangi. Mama Esther ni murata wa hakuhi muno. Ni uraingira Kenya itu mathie na mbere kunyitirira family ino na mahoya. Family ino ndirabatara comment icio ingi cia guturithia ngoro ona comment icio njega bai mutige na cio kiria turabatara ni mahoya o mahoya tu na mweka uguo ngai wa moya murathime. Thank you uno ni ngatho kuri we mwiroreri makiria ni guthie na mbere na kwirorera video ici citu muthenya wa muthe ni tukigeretie tugakimuhe update na tugakimurehere aria matiganite mathiko-ini ma Bishop Elizabeth na tugakimuherehera mawoni mao kuma wa muthe turakihoka ciugo icio makirikia kukimwira ri nimu especially uhoro wa kunyagia bisha social media na ciugo nyingi citiri na njira ni twakimenya ati cirarehe more sadness than happiness to the family na tugakihoka atiriri Bishop Elizabeth ni ekuhuruka uhoro na ona family yao ri ni gutuika comforted na ningi kihoto ni gugukioneka ni njitagwo Luciana Creative on behalf of Kikuyu Online Media.